wikete uria woyanaga uria mututwari uria gutuonereria njira kogwo haha tiho muthia witu haha turi tutigũikara ringi ito Ngai niokite niokite gaka niko kaundu karia turauga ati haha turi tiho muthia witu haha turi tutigũikara ringi tondu Ngai niokite nigetha atutongorie na atuonererie njira uga o uguo maundu-ini maku maundu-ini maria mothe uragerera hau uri tiho muthia waku yes nyumba ĩyo wikaraga to nginye korwo atĩ ndũkagie ngĩ Ngai no akũhe ngĩ kawĩra kau ũrutaga kanini hau tiho muthia waku Ngai nĩ aroka gũgwĩkĩra maũndũ mangĩ manene hau ũrĩ ũtarĩ kawĩra ga kũruta hau tiho werirwo gũtũra Ngai nĩ aroka nĩgetha akuonie kaũndũ kangĩ na akuonie harĩa ũgũtheremera we wikarĩte wetereire ati he mundu koima na njira mwega mundu wina mutwe mwega mundu tari ini ndu ugicaria mundu ndu narahoya Ngai mundu wina mutwe mwega no aria bro ukikeo mundu tari na mwega biu ni yes ni he Ngai ni gutumira mundu ndu biro wikare wika ugo ta mugumo yes gutumira oria na to thuri magaga baithe nginya atumia ni magaga athuri athuri makaga atumia no wana mutumia kwaga mundu atia mutumia ni agaga no muthuri onake ni agaga muthuri ni nje twaga tondu ringi twendagwo twage indo we ukiaga atia ori mutumia nake kwaga atia mutumia kwaga atia mundu mwega ima kuri Ngai maundu maya mangĩ mothe ona thoguo no agĩkũgaĩre mũgũnda no ndangĩgĩa mũtumia ndangĩkũgaĩra mũtumia ndĩna rĩ ndũkĩgaya na Ngai ũrĩ gĩkũhe tondũ wahota kwĩhe ũgoka gũkũ wĩ mũimbu ũthiũ kumbe ũraire wĩikarĩirwo gĩthũri ũkĩhũragwo ngundi cia maitho hĩndĩ ndaimbĩte nĩ ũrĩrĩ wangũthĩte okorwo nĩ ũrageri gũtema ndingĩgũtema nĩ ũrĩrĩ wega nĩ ũrĩrĩ nĩ ũrĩrĩ wangũthĩte wathaka no rĩrĩ nĩ ũrĩa mũndũ ũkĩraga ũtukũ ndũramenya ũrathiĩ ũkahambataga kumbe mũrango wĩ thutha kaũndũ gakoraga mũndũ ũguo ũrĩrĩ ũcio nĩguo no wagĩkũgũthĩte tũgatonye wapogwo rero nĩ njamba karaũ nengere mwenjerere yes na tugacokia ngatho mũno nĩ gũcagũra mũtambo ũyũ tũgĩkwendithĩria mũthenya mwega thengio ira nĩ tũroranirwo ira ndiũ nĩ kũrathire no ngĩhoka wĩ sawa itonga ciũrũraga ira itonga ciũrũraga ira ngagĩtiga mũgĩthondeka mĩciĩ na Pastor Jane tũramĩthondekire mũno yes ndakũigua by the way nĩ ũkĩaria kũu nja mũndũ aigua atarĩria ika aigua atarĩ nĩ ũrarĩria ndĩ ika na tokorwo ndĩrakĩaragĩria ndaiguire wega mũno hau wambagia na kũmĩrĩria mũthikĩrĩria ndaigua yes ndĩrorũria matũra ma nakũu Kĩnjabi ũrarĩ Kĩnjabi ndatũmwo ngeithi eka ndetagwo David Second Security hau mũhoro wa thieta na andũ atongoretie andũ othe athieta yes na mũtumia yake etagwo Jemima ko hau nĩ thibitarĩ acio athieta yes tũracemanĩtie na ũguo ngĩũrũra no he mũthuri ũrangenirie mũno wa rika rĩa babanyi mũthuri ũcio nĩ angenirie mũno mareta the Muhoros aretagwo Joseph Muhoro na rĩa Muhoro marathira maumĩte Nyandarua kũrĩa ũguo kũndũ gwĩtagwo Munyaka mũthuri ũcio arehete mũthuri mwenzake mũrata thibitarĩ kumbe mũthuri ti thĩna mũingĩ nĩ maitho no rĩrĩa mũndũ abucagia rĩngĩ ũngĩhũrwo rũhĩ ũkona tũthumuni nĩ aronaga ngũ ũrirwo nĩ kũgũthwo ti kũgũthwo no kũrana ngwĩcia no age abucia rĩ second ithatũ akona karũndo ka ngũ na kangĩ onaga ngũ rĩu rĩ ana famĩlĩ yake maratũnganire mareta Muhoro amũrehe tondũ atinda akĩũnganithia ciana ngũ itarĩ ho ngũ iria nĩ cingĩrio nĩ gũkura abucia ngũ ici heria ngũ igũ abucia kona ibuti rĩa ngũ rĩu ndigũtheka ibuti gũtirĩ itatheko kana kabunda ngakangũ nĩnjuga andũ mageta kabunda rĩu thĩna nĩ kũrĩa arabucĩria rĩ ona nyũmba rĩ arona ngũ ciĩ handũ citagĩrĩire
ona ngũ kinyori aguciria thiko akona ngũ rĩrĩ akona ngũ irio igũrũ ũgĩthiĩ kwĩtarĩria ndagĩtarĩ gũkũmwĩra atĩa ndagĩtarĩ ndĩenda ũnjĩhĩrĩrie ngũ tamwenderia kũhũra na ngũ ciere yes haya reke ngũhe ndeto ĩno njega Goro John Matthew by the way maroinĩte na Karanja David nĩguo gwathire atĩa wakĩrĩ mwega mũthaka mũnyoroku na rĩu makainoimirie mathukuru kwanĩri kwanjĩ waigaga ndũngĩnyua kĩndũ kĩngĩ tiga gwĩthike cia goro na wewe na ikombe kamagego mathire kũ nĩ tondũ rĩrĩ okwaga akĩrĩ mũrĩgwa eke gũthoma magego makamũmũthũka mũndũ anjĩra atĩ he kũndũ ngĩthiĩ wĩra atĩrĩrĩ we mwanake waihũria magego kanua karĩ wako tondũ matirĩ mona ũguo nĩrĩa kũu mwanake ndakorwo magego othe nĩ njohi njohi nĩ watuĩkire thĩna rwĩmbo rũthaka mũno kũrathiĩ atĩa ũgĩtĩtio nĩ mũirũrĩ waku makũrĩa Komothai ndina kaũru niĩ ndĩũmĩtie wega nĩ wega njikae gĩkũrora waikara ũguo kĩng'etagia tũgakĩng'etanagia na mahinda maya nĩ marĩa tugaga ona we mũrata waku ũterĩga kuona mwoere gathimo mũhũrĩre maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ nĩ maingĩ andũ nĩ marakinya handũ ha gũthongoma na meciria rĩngĩ mũndũ nĩ ahĩtĩrĩirio nĩ kĩũndũ kĩmwe kana kĩngĩ no korwo ndũramũteithia ũndũ mũnene tondũ nawe wĩna mathĩna maku no korwo thĩna wake nĩ mbia na ndũrĩ to nginya ũkorwo nacio no rĩngĩ ũkũmũrora turĩ wahota ũkũmwĩra kiugo kĩngĩmũteithia ona rĩmwe tu mũndũ arabatara o mũrata wa kwaria nake akaigua ngoro yahũrĩra aigue ngoro yahũcũka aigue ndirĩ wika thabarĩ nĩ koguo mũndũ ũcio ũterĩga kuona mũhũrĩre mũũrie atĩrĩrĩ mũndũ wĩ sawa nĩ kwega akwĩra gathĩna gake rĩ ona ko nĩ ũramenya hau arandoria ndingĩona tondũ arenda ngiri atĩrĩ mwĩre ndirĩ ona nĩ ndĩna tũmaũndũ no ndũkamake na wĩyũmĩrĩrie Ngai arĩ oho na no tũgũtobora tũkomanĩrĩria ũguo na no ko kĩrĩa rĩngĩ arabatara ona no ko wĩna ũteithio wa mũthemba ũngĩ tondũ no ko aragwĩtia ngiri agũre irio ũmwĩre atĩrĩ niĩ ndĩna mbembe ke ngũkohorera ithano ũhoro wa gĩũka wingĩranĩte mbembe nĩ ekũrĩanga no ko nĩ mũndũ ũrĩa ũkinyĩte handũ ha gũtua matua maritũ omwĩre we tigana na maũndũ macio ũrabanga kũrĩ mũndũ warĩ na thĩna mũnene gũkĩra na rĩu maũndũ ũguo akaigua wega tũkaranĩria kwaria nĩ kwega nĩnge tũgatonyo wa Pogwa man Njamba Karaũ nengere mwenjere na he kaũndũ ndĩrona thirikari ĩno nĩ ĩgeretie kũramata indo kũramata resources kũramata nĩ gĩkathe kũmanage to thirikari icio cikoretwo ho rĩ nĩ cianangaga indo mũno we wĩrĩga kũigua mĩguongo ĩgĩcinwo rĩ kana mĩcinga tandĩrĩ ũgĩcina mĩcinga ngakuhĩtani igĩrĩ mĩcinga ĩngĩhũthĩka na njeci citũ cia Kenya mĩguongo ya mirioni ndĩcinagwo mĩero anga sinagwo ĩrĩa anga eguo ndirĩ sure ndikora kwa mũndũ itarĩ sure no ndũĩ nĩ gũkaga kaũndũ tũkerana wakahĩ wakairĩtu tũkere rĩngĩ tũkahĩtwo nĩ bũrũri ũngĩ ĩno nĩ ĩracokanĩrĩria indo ta icio mĩguongo ũkaigua atĩ ĩracina mĩguongo ndakĩiguĩte nginya Mheshimiwa Uhuru president witũ agĩcina nginya hakuhĩ maita merĩ after mĩaka 2016 tũtirĩ gũcina mĩguongo yake icio kĩrĩ mbeca icio kĩrĩ mbeca tũngĩkĩra mũhuko twacindire 89 tũgĩcina 2011 2015 2016 Uhuru nĩ anangaga mbeca rĩgũthikana Uhuru agĩtobereria kameri karĩ harĩa maĩ-inĩ kameri kena ndawa karĩ na ndawa cia kũrebia cia mbeca nyingĩ mũno nĩgũkuaga nĩko karehaga akĩhũrwo bomu agĩtoberera na kũu rungu iria anyway haya tũgĩingĩrie thĩinĩ wa thoko ngathĩti-inĩ ya People Daily na ngathĩti ĩno no gũkorwo ũgĩthoma maũndũ mothe marĩa megũkũ na kwĩna maũndũ maingĩ marĩa ũngĩgĩthoma bata nĩ ũkorwo wĩna PDF na nĩ ihinda rĩa thama ya gĩũteti nguga nĩ ya Masai Mara
no tayo thama ni thama ni Exodus fukulia Bible itago Exodus ria thama ni hinda ria gukirania miahu ya giciaca ni ukuigwa wenji na ukuri na wara wa ateti ateti he andu makinyire magiciria bururi uyu andu othe ni twana twa miaka 5 monaga monopoly ya gwiciria no makoragwo menayo koguo ni meguka meciritie ndiu niki gitumaga mutete ndiu niki andu magikorwo ati ni mabarario hanini maheo gatiga utongoria ugeciria andu ari othe maguthurire ni gukega kuri andu meciragia uguo na metagwo waheshimiwa niki ne tatigane ndio kakao ruka ni anyway sabuti na dikore ni aheshimiwa ton magithuritwo ni andu no ndiraiga kaundu gaka niko kari andu gacenjia ateti mumenye murariria andu ogi actually ono ogi kumukira anyway andu matia guthurire ni gukiga koguo ateti engi ni meguka na ng'ano nyingi muno makiugaga ni ndirecirie thame haria ndiratoire ni ndironire kundu kou andu akwa matirarorwo wega kundu kou ni ndironire gutiri undu wanekeka kundu kou ndanahenio kundu kou onanga moke mwige kundu kou ni ndiranyamario ni ndirahinyiririo ni muguka na maundu macio mothe no mumenye ni mugutukora ni ithui twi guku na twina hakiri thamai no he kaundu ndiraigire na kaundu gaka ni kwa gucokera no wega mundu athame athii haria araigua iganĩire no mundu wothe ũrathama o haria ũrĩthie ono thie kiama kiriko gutiri uhoro wa ati tondu riu we ni waingira kiama fulani ni wathera gutiri uhoro wa muoco mmoja togo guthuthuria tukumurike nginya marawi kiama-ini kiu wathie gutiri handu tukauga ati tondu mundu uyu ati nengira haha no riu ni mwagiriru no nginya tukurore kwanja tareke ndimwire inywe murathama haha utaperi wa giciaca tutikwenda no mwaka to mathuthurie inywe murathama angikorwo wanaruma ruriri ruru angikorwo wanaruma muingi ono thamire miti iguru thama uthame piu no angikorwo wanakinya handu karuma ruriri we no thame no tukaririkana na gutire handu tukaririria we urathama ono thame no wanakorwo handu ruriri ruru rurarumwo no kahuraga ruhi andu ne korumwo mararumwo anyu tugita andu anyu tugitagwo aici tugitagwo hiti tugitagwo kabira tugitagwo marito maria mothe tukoretwo tugitwo no we wari gikaro kiu ukahura ruhi na ndungirugama uge aca ciugo icio ti njega ona hindi iria andu angi marageria kuga ca ciugo ici ni njuru ciugo ici no itware bururi handu horu we nduonaga ciugo icio ci njuru tondu hakiri ni ciaku we nduri mururiri ono thamire miti iguru we no tukarora maundu macio tutikariganirwo we wanatuma tutwike andu a guthekererwo andu mahana uguo andu aya tamarore nurona we wana turehithirie kinyanaro na tugatwika laughing stock ya andu aria angi bururi uyu ono thamire miti iguru thama tu thama tirega ndugathame thama maundu macio mangi mothe no te negotiate no he maundu na negotiable rita riri tuguthura andu mena wendi wa andu ngoro-ini mundu tigiti kiratuma acarie na kana mbeca na power na gwitwo muheshimiwa mundu uretha giti ni undu wa wendi wa andu mundu wendete andu ake aria atongoragia giki nikio tukurora mbere ya maundu maria mangi by the way nyambe ngwira undu umwe kindu kia mbere biu ono githura mumbunge we urie ka mumbunge ucio no akwariririe kana akurugamirire kuria bunge no ahote gukuripre mbere no akuripresent no igwe he maundu urekwo moru mangero oige no andu akwaca matingigijwo maundu no macio mangi mothe ni guka mokaga thutha-ini ndamba kurikia hau tugioka horo wa thama he ma governors mathamite nao makoiga matigathie ciama iria marari nacio especially gicio giki kia Mount Kenya kwina governor tata tumuigite matigetha giti na tigiti wa kiama kia UDA hena kangata ari madida wananchi aroko guo arocoka thathi DCP akiugaga ati ona ena links na madida wananchi ni sawa hena kiaria badilisha nigite
uyu na ngwiciria thire o gabere ni haria atoroimukanagia magavana maingi ni magakumukania wega tondu gavana ni akona nyitiro koguo badicane time ire o gatene no nake akiama-ini kia DCP Wamatangi nake ni oigite ndoigite ni kiama kiriko hena kio no Wamatangi ni oigite ndagetha tigiti wa o gavana wa term ya keri ndakarugama na kiama kia UDA haha ngwenda kwariria Wamatangi Wamatangi ndio ni kiama kiriko guthii tondu uragithamo nawe kuma kiama-ini kia UDA no ndirenda gukuhe mukana umwe kiama kiria uguthii urore wega muno tondu maundu ma nomination kuri Wamatangi maundu ma nomination ni magakinya handu mamuritohe tareke gutaririe niki gutire mundu wehiteirwo ta Wamatangi urehiteirwo piu na ni kuri andu makoragwo magiciria athie 11 ni akahotana term ya keri kwa Wamatangi mutego uria munene egukorwo agikirirwo ni kwaga gukinya 11 na nikio ndari horo wa nomination ririkana uyu ni mundu warahuriirwo macira magatwarwo akagirwo na ngari rucine buruguto bu agatwarwo igoti-ini cirokaga igoti-ini kaiga bai muthi mugethe cira gwakinya riu ningi handu akareherwo cira akerwo ihi mutambo he mutambo arehirwo wa rugoti wa mbeca Kiambu mutambo ucio ni urorwo nyite twara riu ningi cira ucio gacoka ukaga njira tondu mutambo urorerwo ni muru ri ciringi ciambatirite kuma birioni 2.5 nginyagia ciringi birioni 3.5 riu ningi ekaga njira akerwo ihi coka ithutha nginya ndira ri senator mwetherai macira agetherwo macira nigetha riu aringo na kaundu ga kiria ga kunyitithio na maundu ma ngukumio nigetha kuoneke ka ni gacira kangimugiria gukinya 11 riu ningi gacokerio macira ma senator ngawari kamiti-ini anga ya senate iri kuneta kuri kamiti ya mundu umwe gukaga riu kaundu kiu niki ona EACC igakinya handu yaga njira ugatuika ati riu cira ucio ndugutwarwo ni honge icio na DPP akarega cira ucio ndutwarwo riu uhana tari cira wa andu kiumbe riu maundu matwaritwo na nyumba ni ahuriirwo kabui ugacoka riu ningi ukoneka aca mundu uyu taboringe nyumba iria ona konyarirwo ndakanagirire athomagira ndona konyarirwo macira no tucokio twa kirathi konyarira ta Ayubu nginya thukuru agaka ikabomorwo andu acio othe ni magite njira icio ciothe reke ngwire haria magakunyitira na ndi na uhoro ucio ni njui uria ndirabuga magakunyitira nomination ndiwe kuria uguthie na ndiwe ugeka atia anyway no nomination reke ngwire nomination cia governor wa Kiambu ikareherwo andu aria othe ungiciria nginya kuria riko mutha aja ndoigandu aria ndoigandu ona best anyway teke nginya andu ni manyitwa ndirauga ici ni nomination idea ni kugiria Wamatangi kinya 11 anyway ketwambe tukinye ndeto icio cio tagwo Nyoni Njogi iria itakaga irigo-ini ikuru no yaga waka irigo-ini ikuru niki tono ni temwo ni rio kirio etigo homeless gwezi siasa ine no gwa ndo amwe marakiuga ndikioi anyway tareke tucoke o rigi gatheti-ini ya People Daily na ni uguthoma ndeto cio cia urabatara gukorwo wina PDF ni kuraya na kigomano giki kirare kuria mwana wa Naivasha kigomano kia ino etagwo broad based utina kiagira tondu MPs ndia kuri MPs a Mount Kenya ikonyajirio na ngamwe matiariete timatiariete meri to magiforce meri to mahanire ndomeri maoni ma handu Kiambu road niguo ikonyanajirire na ndarigagwo ati deputy president agicoka akiuga no mwaka magithia gi facilitate magethi Naivasha no gacoka ngaigua maundu ni marito na marituhire kwambiririo kore Naivasha na ndiraiguire mubunge umwe akigweta aroiga ati mambiririe kumenya maundu ti mega o mahoya mambia kuhoyo tabotiga nini tu mubunge umwe ni ndiraiguire akigweta ati mamenyire maundu ti mega na makimenya ni mehithiirwo o hindi ria mubunge fulani arugamire kuhoithia agana wake make ODM ati ahoithirie akirugama mwathani thengio ni guturehe haha ati ono guturetia giti kia deputy president mwathani ukorwo wi hamwe na ithui makimenya kumbe ni giti kia deputy president gioka kugiro mahoya na nyimbo ni itumaga ndumiriri ni gurika tu secondary ka mundu kenda guturuma
gakiuga gathagawa na githongo, God bless the city stupid from force kale kakirathi gigithi na thima pompo ya matari hakiri aya mathirirwo ni hakiri o mwathani monekanire ona nyimbo kanitha-ini ri ni rumanagwo ni kurugarwo ukigwa atiriri ona geria ni ekuremwo ngoma gakurora hau ha ngoma ngoma ona geria ni ukamenya no ndemano andu aingi igua makihurana kanitha-ini mahuranaga ati ni undemire na rwimbo karigwo ni atia oi maramenya uria maraiga koguo aya mambire kuheo ndumiri na mahoya he mundu eritwo we ukihoya ri andu aya reke makinyirwo ni ndumiriri koguo ati mahoya mambia kuhoywo ri makigwa ni giti kia deputy kirabangirwo no riu ningi ona mahoya mathira ri Sibarati ni arugamire akira Kindiki kwaje Kindiki au we giti giki giaku nikio turenda gite giki giaku nikio turenda na kono wende gite giki wambe uke kwa ODM uhoyage we thiini kwa ODM no wone kindu kuona ki ajira kwino ayo ndumiriri koguo maundu macio mothe ni makoretwo magithie na mbere no riu weke ngwire na haha niho turera deputy president Kithure Kindiki ati njira ikura igiaga ime kwiriwa he kamiti irathurirwo kamiti ya andu 10 andu aria othe angi maroiga no mende giti giki kia deputy president ni maraheirwo andu ao kamiti-ini kwanja amwe mathurite andu very close andu me hakuhi muno nao ukaigwa mundu athura county secretary ukaigwa mundu athura mundu ahete minister wa kigena we president kana we governor ndungihe mundu minister wa kigena mundu ucio mutari close mundu ucio mwe hakuhi ukaigwa mundu ungi nake acagurite mundu hindi ciothe araria miario ya ngwataniro cia giuteti mundu ucio ni watumaga eta wakiri wake mundu ucio wake hau Wanga na mundu thini wa kamiti Oparanya na mundu thini wa kamiti Joho na mundu thini wa kamiti Wete na mundu thini wa kamiti Oburu na mundu thini wa kamiti of course president yake na andu thini wa kamiti ino Kindiki ndari na mundu no mwe na iya wakwa iro ni kamiti irathi kwaririria uhoro wa maundu meri ni wendithie kwa kurehe values iria cikiri tofauti cia maici cituike ni kuiguithanio ati na niwe ricoka gucora maundu ma manifesto koguo Kindiki angigagicokio tena na mundu wake agathi kwaria uhoro wa manifesto atoi no ta kaundu kangi gabata ino ni kamiti iria riuka gutwithania maundu megie uria deputy president kana running mate omwe running mate abati gukorwa akiamurwo ni wira waku wathi kwariririo na nduriho ndunero ukai nigetha ukona mundu haria riguo ndoiga njira ikura igiaga ime kwena riwa nake ndikie na kaundu gaka kuri andu maretia iti giki kia running mate na ne kuri andu makaguthwo ni mbutwa uhoro wa running mate ti uhoro o wa kurugama na gwetia no apana to uhoro wa kurugama tu na gwetia hathia atia nikio wonire Gachagua akineo running mate wa president William Ruto mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 ona gutuika ni twiguaga ati anga MPs matia mwendaga ni uhoro wa mathabu maigagirwo metha-ini ni mathabu maingi muno kuri andu maretia na matikona reke ngwire game ino ya Chelsea ira rathako President Ruto na ni mundu we siasa ni gucotheria acotheririe no aracotheria ki mungethaniro makaneana tigiti ihana atia reke ngoe muhiano mungethaniro gugeciririo gutire na hi mundu karugama gwetha president oimite giciuni kia Mount Kenya ne tuge tigiti no aneo Sifuna na Kalonzo kana tigiti no aheo Sifuna na Matiang'i kana no aheo Matiang'i na Kalonzo president yetereire hau amenye no kungikahaya no tigiti hana oguo we akahaya na tigiti Mount Kenya na kahaya na tigiti Mount Kenya nigetha attest theory kana nima ne twehereire siasa iria cia kamwene hakiri ciake ni iramwira atiriri andu a gicigo kia Mount Kenya magikarora tigiti icio cieri ni makeyuria atiriri witu ariha na no kone maga niguo reciria no kone magathie haria hihi marona mena mundu wao akimari present
kiria itoĩ nĩ kana mũndũ ũcio nĩ kĩrĩkĩ tondũ kĩrĩkĩ maũndũ make nĩ maroneka nĩ matogete. I don't know. No haha nĩ haragwĩtwo Waigũrũ na hakagwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Ndia wĩtagwo GK. Yes. No ũma nĩ atĩ hena possibility gĩtĩ kĩa running mate wa President William Ruto gĩgacokio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kũngĩgakinya ũndũ tigiti wa running mate wa mũng'ethanĩro oneke ũkuma Mount Kenya akahe mũndũ wa Western. Ndikananyita. Ndanyita. Agacokia Western. Nigetha rĩu andũ mathaa maitũ nĩ mathira no ngwĩciria tũrĩria ndeto icio wega na ataramu no kandu kangĩkwenda kũgweta kana ihenya. Nĩ njũĩ andũ nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa ndĩti ĩno ya gĩthurano. Igoti nĩ rĩrarĩtie rĩkoiga gĩthurano anga kĩrarĩ last week Tuesday na andũ angĩ makoiga president rĩu nĩ temporary rĩu ona gĩthurano gĩtigakinyie mweri iria ciaragwo gĩthurano nĩ kĩabatiĩ gũkorwo gĩbangwo within 60 days o twabanga gĩthurano kĩa mũmbunge. Andũ angĩ nĩ maroiga maũndũ macio mothe no ngwenda kwĩra mũng'ethanĩro wĩmenyerere mũno mũno kwanja mũng'ethanĩro haha ndĩti ĩno ya gĩthurano no hakohe trick ngwĩra nĩkĩ thaa ici rĩ tondũ maũndũ maya me igoti-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama oige atĩ nama nĩoĩ ndĩti ya gĩthurano kũngĩthiĩ igoti-inĩ gĩthurano kiuge igoti riuge gĩthurano gĩkwo within 90 days kana kiuge within 60 days tutebangĩte actually reke ngwĩre niĩ ona kone niĩ president ingĩuo no kuna crisis ĩno ingĩmĩhũthĩra to my advantage ona ndume mũndũ igoti-inĩ gĩthurano kĩroreke thikũ 60 from now gĩthurano kĩngĩkwo na ihenya mũndũ ũrĩa kĩngĩguna nĩ president mũng'ethanĩro ona ndĩrĩ ũramenya magathura mũndũ ũrĩa wa ũmwe atĩa matirĩ maraiguithanĩria formula ona matirĩ maraiguithanĩria mũndũ ũcio agathurwo rĩ matirĩ maramenya no ona mena mbara gatigana tũbica tũtũ marahũrĩtwo atĩ magaithanĩtie rĩu nĩ ũrĩa mũkorwo mũhũrĩte na mũkaguo andũ ageni moka mũgethekera kamera mũkĩarĩithagia no nĩ mbara iria cimwethanĩrio nĩ nyingĩ mũno memenyerere mũno mũtikagothwo hĩndĩ ĩrĩa mũteharĩirie oro rĩu mũiguĩte atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩkorwo kĩhana ũguo ririkana ndĩti ya gĩthurano hĩndĩ ya Daniel Arap Moi yakoragwo ĩrĩ secret weapon yake ona nĩ aigaga niĩ no niĩ ngĩgĩkorwo ngĩmenya ndĩti ya gĩthurano mũng'ethanĩro tamba imwĩbange mwĩyũrie atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ tondũ rĩu nĩ weherio harĩa tũkoragwo twĩ very sure na harĩa tũkoragwo twĩ very certain na gatiba rĩ to gatiba nĩ kweheria yeheragia kĩũndũ gĩkĩ ĩgatwĩra ndĩti ya gĩthurano ndĩgakorwo ĩrĩ guesswork kũngĩkinya handũ o igoti rĩu rĩoigire gĩthurano nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo na mĩaka 5 nĩ mĩthiru igoti oro rĩu riuge nĩ gĩkwo mathira mohoro-inĩ ma thaa igĩrĩ ndĩ sure mĩtambo ĩno nĩ ta ĩhoragio gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩa thaa ĩmwe gũtigĩtuĩka atĩ mĩtambo hĩndĩ ciothe gathaa gaka ga thaa ĩmwe no kũra yũraga ũndũ ũrathiĩ na mbere ũtoĩkaine anyway